Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na gũkũ nĩ kũrĩa mĩhang'o ĩkĩrũgamĩte. Gũtirĩ ũkuui ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, andũ marakĩingĩra taũni makĩhũthĩra magũrũ kana nduthi, no ngari ciothe nĩ cikĩrĩkĩtie gũgĩkorwo cigĩkĩrũgamĩtie mĩhang'o ya ũkui. Tũrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na matereba o hamwe na arĩa maragĩkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ĩno, magĩtwĩre hihi nĩkĩ kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV, koguo korwo ũgĩikara hau ũguo tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩragĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ionekane vizuri. Haya. Nianze? Yes, ngatho cia mwanya muno mwirori wa Paxson TV na arĩa makĩrĩ live kũu gũtũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũkĩrĩ na mũgomo na andũ ũngĩkorwo nĩ ũroka mũciĩ mũnene wa Nairobi taũni gũtiraingĩrĩka na gũtiraumĩka. Reke twaranĩrie na mũndũ ũmwe haha ũguo. Atoti ĩtagwo Atoti. Atoti, kia tũgeithie atwĩre nĩ kĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũgeithie pa harĩa. Mũrĩega mũrĩ othe. Ĩĩ tũrĩega mũno. Niĩ njĩtagwo Atoti. Ehe. Thiaga na matatũ. Ĩĩ. No kuma na thĩna Mhm. na mtanisamee kidogo, sijui Kikuyu sana. Sawa, unaweza ongea hata Kiswahili. No kumekuwa na shida kidogo ya parking. Wame hawkers wamekuwa located kwa stage za matatu na gari zimefungwa, mali zinabebea, kumekuwa na shida. Route zingine haziwezi beba kwa sababu hizi route zingine pia hazitaki gari zingine pia zibebe. So I think in solidarity what could have happened, the county government could have called the stakeholders, they negotiate because of kuavoid hii commotion yote, wangekuja wakae chini kwa meza waalocate hawkers mahali pao na sisi mahali petu to avoid maneno mingi, kwa sababu unaona ukiangalia hapa sana ni Lakisama LBD imefunga gari za Nawaku na imeaffect nini Nairobi yote, imeaffect ni Uhuru Highway, so gari za kutoka Jogoo Road na Mombasa Road haziwezi beba na hizi magari kama mnajua ni za loan. Leo gari zimelipa mpaka parking, unaona, so ku avoid conflict na hawkers, kwa sababu bado kuna conflict, ku avoid wakae chini kwa meza wa negotiate and that's it, turudi back to normal. Sawa, umejaribu kuongea na wao kidogo, anasema aje? We are, I think they are just waiting for the relevant authorities to sit down and put their nini on the table, then from there. Sawa sawa. Yeah. Haya, tutasalimia hapa. Tugeithie. Yeah. Oh. Aya, Ĩĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo ĩĩ. Geithania ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Ĩĩ. Amaitũ makwa njĩtagwo Jenny Jerry na njikaraga Banana na rĩu ũmũthĩ nĩ kwahagaya mũno. Ĩĩ, no Na twarigwo ũkuaga nĩkĩ. na ngari ciaku. Nguaga ngari cia Kakose haha stage ĩno ya Koja na rĩu ũmũthĩ rĩ tũrigĩtwo nĩkĩ tondũ like kuma last week yothe gũka matũramenyeragio nĩ kĩrĩa nĩ kanjũ tondũ mationi handũ harĩa andũ arĩa megũthiĩ marerwo anga mathamio matwarwo na gũkũ kĩanda. Rĩu ũmũthĩ rũcinĩ rĩ ngari cikuaga Thĩka ikorire irima rĩao rĩanĩtwo andũ akĩ aka ahũka nĩkũmerwo mathiĩ mautĩre kuo wĩra. Rĩu korwo nĩ tawe rĩ ngari ici rĩ cigũkuĩra kũ? Ngari ĩno nĩ ĩrarĩha igoti no hũka rĩ egũka akũrĩrie nguo 200 ndekũrĩha igoti ta ũrĩa ngari ĩno ĩngĩrĩha. Irima rĩu ngari ici nĩ cirĩhĩte. Rĩu rĩ wĩra tũkiugire atĩrĩrĩ ũgĩkome kũndũ guo guothe gũtirĩ ndana wa mũgongo ngari ciothe cihingwo Nairobi ng'ima. No mehia nĩ marĩrĩ mheshimiwa oke tafadhali asolve maũndũ maya mothe. Mheshimiwa ũrĩkũ? Sakaja nĩwe mwene gũkũ yona Ruto ona nake akĩingĩra tondũ rĩrĩ rĩu bũrũri wothe thaa ici wothe wothe nĩ hagaĩte andũ othe thaa ici marathiĩ magũrũ. Gũtirĩ ngari ĩrakua. Gũtirĩ ngari ĩrakua taũni ũmũthĩ nĩ nduthi ciretawara. Ĩĩ. Athii mũtirona athii makĩ affectwo kana? Athii nĩ mara affectwo mũno tondũ makĩrĩte thaa ici ta ngari yakwa niĩ maingĩrire thĩinĩ o rĩ ndamarĩhia ngĩũka niĩ gũcia ngari ya baba yahingwo koguo wa mbere fare nĩ matinacokerio so mamba gũthiĩ magũrũ athii othe mathiĩ magũrũ mũndũ wothe wa West akumĩte West aroka magũrũ Nairobi mũndũ wa Banana othe marathiĩ magũrũ ũmũthĩ ĩni. Rĩu nĩ atĩa gũgwĩkwo rĩu? Rĩu rĩ twenda rĩrĩ twenda wĩiguithanio wahũka na ithuĩ andũ a matatũ irima rĩrĩa moete rĩ mauge kana tondũ ũrĩa andũ marauga rĩ nĩ ta kwenderia mendeirie andũ a hũka na irima rĩenyewe rĩ rĩtũrĩtwo hau nĩ andũ aya ngari ici mĩaka mĩingĩ na nĩ irima magũrĩte rĩu megũthiĩ kũ? Kĩu no kĩo tu twenda kũmenya. Sawa sawa. Ĩni tũteithĩrĩrio. Haya, thengi mũno. Nĩguo. Na thirikari ngwĩciria nĩ ĩraigua na ndĩramenya nĩ megwĩka kaũndũ. Thaa ici kũhana ũguo kũrũgamĩ maũndũ marũgamĩte ũguo. Ĩĩ ndereba nĩ ũgũtũgeithia. Ĩĩ mũrĩega. Tũgeithie, ehe. Ona ndamũgeithia mũrĩega. Ĩĩ twĩre kuoya na ngari ciaku. Niĩ nguaga na Thika Highway, Super Metro. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ tũhingĩrĩirio na andũ aingĩ aitũ ona tũtikũmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũkorire barabara nĩ hinge, ngari itirathiĩ. Rĩu tũgĩcoka gũka gũtuĩria tũratuĩka atĩ kwĩna kũrĩa hũka ihetwo irutagĩre wĩra kuo, of which nĩ marima ma ngari iria ingĩ ikuagĩra kuo. Koguo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, o acio mamahete rĩ, no magĩrĩirwo moke manyitanĩre na andũ arĩa angĩ, either maranĩrie nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, mauge atĩrĩrĩ, andũ aya marĩendagĩria kũna. Tondũ ngari ĩno rĩrĩa ĩraingĩra gũkũ rĩ, nĩ ĩrĩhaga. Ngari ĩno gũtirĩ ngari ĩkuaga gũkũ ĩtarĩhĩte. Onokorwo hũka ũcio no akĩrĩhaga kana ndarĩhaga rĩ, onake nĩ aheo opportunity ya kũrĩa agĩrĩirwo kũrutĩra wĩra, tondũ ithuothe rĩ, nĩ ithuĩ tũkuaga hũka arĩkũ. Andũ acio nĩ ithuĩ tũmarehaga na no ithuĩ tũmainũkagia. Koguo rĩ, hagĩe na ũiguano, andũ maranĩrie nĩgetha kũgĩe na ũrũmwe, no gũtikagĩe na ũitangĩki wa thakame kana haro, no andũ maikare thĩ na marane. Koguo anene maikare thĩ, manyitane, magĩe na kiugo kĩmwe nĩgetha kũgĩe na ũrũmwe. Sawa sawa. O ũguo tu. Haya, thank you mũno. Tũthiĩ kũmwĩrora tũkorwo tũkĩaranĩria nginya na athii na tũkorwo tũkĩaranĩria na matereba mangĩ na nginya thirikari ngwĩhoka nĩ megũkorwo magĩũka gũkũ ũguo. Twende kazi. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, maũndũ makĩhana o ta ũũ. Nĩ wagĩkĩona gũkũ guothe ngari itiragĩkorwo igĩthiĩ. Ngari ciothe nĩ cikĩrũgamĩte. Na maũndũ makĩhana o ta ũũ. Gũtirĩ ngari. Nataka kusalimiana nyumbani. Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ gũkĩona ngari ũrĩa cikĩhinganĩirie gũkũ. Na gũtirĩ ngari ona ĩmwe ĩragĩkorwo ĩgĩgĩkua. Ndĩrakĩenda ngorwo ngĩgũthiũngũkia. Gũkũ nĩ wagĩkĩona ũrĩa gũkĩhana. Yes. Ũkuona atĩa? Yes, koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, maũndũ makĩhana o ta ũũ. Nĩ ũgũkĩona kũrĩa mbere ngari nĩ cikĩhingĩte bara, na gũtirĩ andũ maragĩkorwo magĩgĩthiĩ. Yes, koguo andũ makĩhana o ta ũũ. Kũragĩtuĩka atĩ hawkers na ngari kana na matereba nĩo maragĩkorwo makĩgucanĩria iwanja. Hawkers magagĩkorwo magĩgĩtwarĩtwo kũrĩa ngari cigĩkuagĩra, na rĩu rĩ matereba nĩ maragĩkorwo makĩrega ũhoro. Ngũririkanie o rĩngĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV na twĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Yeah, makĩhana o ta ũũ. Na nĩ kũraura, by the way. It's very rainy. Haha ũguo. Twĩ haha Odeon. Twĩ haha Odeon. Nĩ matatũ. Nĩ hawkers na nĩ hawkers marehetwo irima-inĩ rĩa kĩrĩa. Kũrĩa matatũ makuagĩra. Ah, sawa. Ĩni. Ah, sawa. Yes, koguo nĩ ũgũkĩona ũrĩa ngari cikĩhingĩte bara. Na andũ maragĩkorwo magĩthiĩ magũrũ, by the way, gũkũ Patson. Andũ marathiĩ magũrũ. Gũkũ nĩ ũgũkĩona ĩno nĩ Nairobi. Na haha twĩ kũndũ kũĩkaine ta Odeon. Yũĩkaine ta Odeon. Ĩno nĩ stage ya gũthiĩ Thika. Na kũringana na ũrĩa twagĩtarĩrio nĩ atĩ andĩki a mohoro nĩ ithuĩ mareta tiktokers. Waambie wakuje hapa. Sisi sio tiktokers. Sisi sio tiktokers, bwana. Haha nĩ hega. Yes, koguo mĩrori maũndũ makĩhana ũguo, twĩ haha Odeon. Nĩ hawkers. Na nĩ tũgũgĩkorwo nginya tũkĩaranĩria na hawkers. Tũkĩmenye maũndũ ũrĩa makĩhana. Jaka jisikia. Tũthiĩ na mbere. Yes, mwĩroreri, ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa wa andũ arĩa makĩendagia indo gũkũ taũni. Ndĩrakĩona endagia magoti. Reke akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere nake na tũtwĩre ũrĩa we arakorwo akĩaffectwo. Tũgeithia harĩa tũretagwo atĩa? Harĩ tũtagwo Maina. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno gwatuĩka coro ciũke cioywo nĩ andũ rĩ, na gũtirĩ ũndũ ũheanĩtwo atĩ nĩ gavana agakiuga ũrĩa ngari cikwehera cocoro na ũrĩa cigũthiĩ rĩ, ĩti mbara ĩkwenda kũrehe thĩinĩ wa cocoro wa andũ a matatũ na hawking? Koguo ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩkakati mĩega ya kũigana. No nyone ti mbica njega kuga atĩ gũkorwo atĩ tũgũkĩenderia cocoro tũmwo rĩmwe na andũ a matatũ matihetwo watho nĩ mũnene wao tondũ nĩwe mũnene wa kaunti. Koguo ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũhoro atĩ ũngĩgĩkorwo atĩ ũngĩgĩkorwo atĩ ũgĩkenia onawe ũgĩthiĩ gũkĩiga cocoro nĩ ũkuona nawe nĩ ũrakĩhĩtia. Ndũngĩingata ngari ĩrĩa ĩgũkuaga o mũthenya na ĩrĩa ĩgũcokagia o mũthenya na tũtũranagia nao gũkũ. Niĩ ndirĩ na mangĩ. Rĩu we ũkoragwo ũkĩenderia hau kana Nyendagia kĩa mbere wendagĩria haha? Hau ũranyona nĩho nyendagĩria na nyendagĩria hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Sawa sawa. Koguo thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩigua andũ aya, koguo rĩu inyuĩ mwĩkĩrwo atĩa nĩ thirikari? Ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩtĩkĩre nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩbango ya thirikari na nĩ ĩbangagwo. Nĩ atwĩrĩte nĩ agaka thoko, agĩtuonie thoko iria agĩkĩte tũgĩthiĩ harĩa tũngĩgĩthiĩ tũtiregete gũthiĩ. Ona tũrĩ anogu nĩ mahenya ma gũkũ ona ithuĩ. Na ti kwenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtinda agĩteng'era na gũthũkia indo ciake ta ici. Sawa sawa. Thengiũ mũno mwĩroreri, nĩ wakiuga ĩyo nĩ idea ĩngĩ auga atĩ ona kũngĩongererwo thoko ĩngĩ, kũngĩakwo thoko ĩngĩ monio kũrĩa megũthiĩ, ĩyo no idea. Koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Tũthiĩ na mbere kũhungura gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũgũkorwo tũkĩmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. No tũragĩthiĩ na mbere kũhungura gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ndĩrenda ngorwo ngĩaranĩria haha na chairman wa ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire hawkers gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩguo nake agĩtũtarĩrie kĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Twakorwo tũkĩaranĩria na matereba, rĩu reke tũigue nao mwena wao. Tũgeithie haha ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Hena rĩtwa njĩtagwo Joseph. Ũnyitĩre. Njĩtagwo Joseph Mbũrũ. Ndũgamĩrĩire barabara ĩno ya Ratema Road. Na rĩu nĩ kũgĩire na nĩ tũrerĩtwo tũke haha back street ici ci haha thutha harĩa ngari cirageraga. Na rĩu thutha wa ngari thutha wa kwĩrwo tũke nĩ kũrĩ andũ mokire na manyita barabara icio arĩa tũtakoragwo nao haha ũguo. Barabara icio ciahingwo ngari ciaremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu tũikarĩte gũkũ tũtekũmenya nĩ atĩa tondũ nĩ gũkire andũ ageni na manyita barabara ĩyo. Rĩu acio mokire- Andũ arĩa marerĩtwo mekũnyita area ĩno rĩ nĩ anini mũno monire mĩeke ĩyo. Ĩĩ. Arĩa marendagĩria haha ũguo area ĩno. Ĩĩ nĩo marerĩtwo mathiĩ mendagĩrie na hau thutha. Oh, rĩu gwoka andũ moka tũtarĩrie wega nĩguo Ĩĩ andũ a tũtaũkĩrwo. Mũthurwa nĩo mokire. Kwĩna andũ aingĩ mũno a Mũthurwa mokire kũnyita spaces icio. Nao matatũ maraingĩrĩra ha? A matatũ barabara ĩyo nĩyo ĩrageragĩrwo nĩ matatũ. Okay, matirenderia mĩico-inĩ kana? Aca, mabanye manyitĩte nginya barabara gatagatĩ. Gũcoretwo atĩ nĩ iwanja nginya barabara gatagatĩ. Rĩu gũgwĩkwo atĩa? Rĩu matereba nĩ kũhinga mahingire bara na ngari ici nĩ tũracibatara taũni no cio ciũkaga na athii acio twendagĩria. Na rĩu harĩa ciĩrirwo citigoke na citinonio kũrĩa cigũthiĩ rĩ, hau nĩho hagĩire na tofauti. Onao moka na ngari na macitiga barabara cirĩ horo. Koguo tũrehoya thirikari yethe njĩra ĩrĩa njega ya gũbanga hawkers na ngari icio tondũ nĩ tũracibatara bado nĩcio itũrehagĩra customers na ithuĩ nĩ tũramabatara. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ no o matũkinyagia gũkũ. Sawa sawa. Rĩu koguo ngari rĩu cingĩte bara nĩ cia kũna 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 kũna. Nĩ matatũ ciothe, sacco ciothe nĩ inyitanire. In fact gũtirĩ ngari ikoparĩtaga, iria ikoparĩtaga cigũkoragwo cikahingithio kĩa hinya. No thaa ici ndona ta kwambia kũhingũrwo. Sawa sawa, thengiũ mũno. Aya, ndiũĩ kana hena mũndũ ũngĩ ũgũkorwo agĩtwarĩria. He ũcio ũngĩ ũgũtwaragĩria kũ? Yũyũ, Mose. Wauge maũndũ wega. Aya, sawa, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri, reke tũthiĩ na mbere kũhungura ũguo. Tũthiĩ na mbere. Yes, mwĩroreri ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa wa andũ arĩa makĩendagia indo gũkũ taũni. Ndĩrakĩona endagia magoti, reke akorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere nake na tũtwĩre ũrĩa we arakorwo akĩ-affectwo. Tũgeithie harĩa tũretagwo atĩa? Harĩ tũtagwo Maina. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno gwatuĩka coro ciũke cioywo nĩ andũ rĩ, na gũtirĩ ũndũ ũheanĩtwo atĩ nĩ gavana agakiuga ũrĩa ngari cikwehera cocoro na ũrĩa cigũthiĩ rĩ, ĩti mbara ĩkwenda kũrehe thĩinĩ wa cocoro wa andũ a matatũ na hawking. Koguo ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mĩkakati mĩega ya kũigana. No nyone ti mbica njega kuga atĩ gũkorwo atĩ tũgũkĩenderia cocoro tũmwo rĩmwe na andũ a matatũ matihetwo watho nĩ mũnene wao tondũ nĩwe mũnene wa kaunti. Koguo ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũhoro atĩ ũngĩgĩkorwo atĩ ũngĩgĩkorwo atĩ ũgĩkenia onawe ũgĩthiĩ gũkĩiga cocoro nĩ ũkuona nawe nĩ ũrakĩhĩtia. Ndũngĩingata ngari ĩrĩa ĩgũkuaga o mũthenya na ĩrĩa ĩgũcokagia o mũthenya na tũtũranagia nao gũkũ. Niĩ ndirĩ na mangĩ. Rĩu we ũkoragwo ũkĩenderia hau kana kĩa mbere wendagĩria haha? Hau ũranyona nĩho nyendagĩria na nyendagĩria hau. Sawa sawa. Koguo thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩigua andũ aya, koguo rĩu inyuĩ mwĩkĩrwo atĩa nĩ thirikari? Ũndũ ũrĩa ingĩenda wĩtĩkĩre nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩbango ya thirikari na nĩ ĩbangagwo. Nĩ atwĩrĩte nĩ agaka thoko, Agĩtuonie thoko iria agĩkĩte, tũgĩthiĩ harĩa tũngĩgĩthiĩ, tũtiregete gũthiĩ. Ona tũrĩ anogu nĩ mahenya ma gũkũ ona ithuĩ, na ti kwenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtinda agĩteng'era na gũthũkia indo ciake ta ici. Sawa sawa, thengi mũno mwĩroreri. Nĩ wakiuga ĩyo nĩ idea ĩngĩ, auga atĩ ona kũngĩongererwo thoko ĩngĩ, kũngĩakwo thoko ĩngĩ, monio kũrĩa megũthiĩ, ĩyo no idea. Koguo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Tũthiĩ na mbere kũngura gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũgũkorwo tũkĩmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Ndangĩrĩrĩra footage njega. Niĩ na andũ a kũinũka nĩo ndĩrarigwo gũthiĩ atĩa.